kurite na gikiro kia 4.7 guo tongora twitaga GDP na ori ne kuharuka tuharukite right tondu mwaka wa 2024 ri kana mwaka wa 2024 ri twakurite na gikiro kia 4.7 5.7 ni hinda tarire mwaka muthiru 5.7% GDP right riu ri kira kiracungirira maundu maya mothe makoro mahanite uguo ri ni kuma hindira twagire na murimo wa COVID-19 twagire tutie tota kurikava wega tuhotire kurikava wega maundu maingi ni makorirwo makirugama maroni twarihaga iganda twakoragwo nacio na kuringana na riboti ingi irutitwo kurerikana atiriri kuratuika andu aingi maraugaga ati mawira ni twarihaga na mwecimu wa Faith wa Gitau na kiuga ati thirikari ni yandikite mbeu njithi aingi muno mawira no gwatuirio ri gutiri mawira mandikanitwo na njira nene aca ona na pratikani mari na namba ya 800 na guikurukorwo hanini kuma mwaka indi wengi ni pratika andu aria mandikitwo kuringana na ithabu ria utari wa nduri ni kuronekanire ati over 800,000 andu ni mandikitwo mawira maya ma nginya guku bari no kirikana thirikari ni yambiririe horo wa miako ya nyumba ni kuri mawira anakera makandikitwo no kuringana na projections cia Kenya Kwanza thirikari yaugaga na ikeranira ni kuratuika tutire ona turahutia surface level tondu wa wingi wa mbeu njithi aria twinao toguo tu na mbeu ya andu 800 ri ni kuharuruka iharurukite hindi wengi mari aingi gukira ri na gwakirikana ati ni tukurora ningi tugithie mwaka ungi wa 2025 2026 kana hihi economy ya bururi ri kwa babatira na bado ramandikitwo ni megukorwo mababatirite orire mishara na yathiite na mbere na gukundera na andu makaga mbeca cia gukorwo makigura indo makagwa no kuhinyirika marahinyirika ni kuratuika ona kiria kingi kiratumire economy ya bururi ndikae gukura na gikiro kinene muno ni tondu wa mirurungano ya twagire nayo mwaka muthiru indi gwatuikire ni twathire mieri gukinyorwo 3 riria anake maumururukire bara thutha wa finance bill ya mwaka muthiru uhoro wa mbura ni ukuririkana ni kwaurire mbura yarehire mwanangiko munene muno gukigia miyuro bara igithuka manyumba magithuka mathukuru gugithuka ni kuratuika ona kono twahuthirie mbeca nyingi muno thiini wa kugeria guthondeka tubara tuu nigetha tugereke na ugatuika nikio hitu tanahota gukorwo tugikura no gukiri na gitumi gia kurora rucio na mwihoko ta bururi wa Kenya ni tondu ngwiciria riu ni twaiguire maundu morito mathina na kwaga riu nginya rimwe andu aitu aingi makaga mwihoko na no wega tukwarahure na tukwire no gukwagira rucio rwitu Shesheni hakuhe nawe.